ya kimurire kethi monologue wa studio tatire na mundu gwitwo Njenga Boy mundu gwitwo Njenga Boy ko hana tia rucine uhoro wa rucine ni mwega biu ni ndakena muno ni gukuona ndona mwina njamba ya wira twihana njamba ya wira yes otoria ndikwiraga no uthingu no horeri na thayo ta mbari cianyu mbari citu ndwamea ni cia thayo nindwa mundu agikoro ndirantania na ithu nikimuhariririe kimuri muthenya wa muthi makiria ma arutwo 128 nio megũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa university itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ yes harĩa acio kĩndũ 100 ũguo nĩ megũkorwo metereirwo gũkorwo makĩoya roni cia help itiganĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no tũrĩ hau nao aciari nĩ tũrenda gũkorwo tũkĩaria nao rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ matanya marĩkũ meho harĩ mwana waku agĩthiĩ university nĩarĩkia form 4 ũtũire nake hau mũtũire mũikarĩte nake hau mũroraga no kumanagia na haha nĩ athiĩ ahana tanjia gũtuĩka njui hũre nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo we wĩ ta mũciari na we wĩ ta mũrutwo ni atia wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩbangĩte macio nĩ mũtũkwarĩrĩria thengio kĩharo kĩanyu nĩ ũkũnjokeria mwaro wana cianda thaa 5 tuonane thaa 5 karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ na asante sana nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV matanya makwa atĩ mũrĩ thayũ harĩa hothe mũratwĩrorera mũrĩ gwitũ no mbura ndiũĩ kwanyu nĩkĩ mwatũkĩria gĩtagwo Njenga Boy na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ twĩna njamba ya wĩra good morning kohana ata ũmũthĩ wekĩra thuti ĩrĩa ĩtagwo ya tũnabu ndakwĩra nĩ mwathani nĩ yakũmakia thũ ciakwa cikare ci maku mũno na timenye kwĩ Ngai he thũ citũ itũcuka tũmera tũtirĩ teenagers tũrĩ athuri we gũkũ kwanja arĩa marehera rĩu mehere ũthamaki tondũ nĩ ithuĩ tũroka nĩ ithuĩ tũraingĩra by the way mũndũ wothe wĩna mĩaka ĩkĩrĩte ya president eharĩrio nake kũinũka nake rĩu reke tũkĩmere mũndũ wĩna makĩria ma mĩaka ĩyo wĩharĩrie get ready gũtirĩ hĩndĩ ũthamaki gĩkũyũ-inĩ umaga atĩ ũgacoka na thutha no ũgathiĩ na mbere no nginagia ũtiganĩrwo rĩu nĩ ithuĩ rĩu na wakĩigua na kene nao maratwĩra atĩ tũrakũra nĩ ituĩka na ithuĩ mwena imagine niĩ ngĩtwo atĩ rĩu atĩ ndĩreciria ta guka mwena ũngĩ no tũraikio ti mũndũ ũhĩtĩirio mũno mũndũ ũkĩraga rũcinĩ ũgakora it's 6 minutes past old time mũkũrũ mũno niĩ kĩrĩa kĩramakirie rĩ nĩndĩrehoga mũno kũrũgama goro ũguo hobio mbere-inĩ andũ tũkaigua gũkũ ũkarigwo nĩ magũrũ nĩ ngingo kana nĩ mũgongo kana nĩ ndira rĩu ũrokĩra na mũbango kahora mũthenya wa ũmũthĩ Njenga tũgũkorwo tũgĩtonya thĩinĩ wa ma-universities maitũ na ithuĩ tũgũkorwo tũkĩ-invite na ministry ya gĩthomo Higher Education Laws Board andũ aya metagwo placement makorwo magĩ-place ciana na Njenga ona andũ arĩa maraka manyũmba nĩ ũndũ wa accommodation ya ciana na mũno aciari kwenda kũmenya ũhoro wĩgiĩ ciana ciao ciarĩkia gũthiĩ thĩinĩ wa university na Njenga nĩ kũrĩ ona mũthenya ũngĩ tũkorwo na tũtegũtia tũkĩaria mũno rĩu ũhoro wa ciana cia university nacio iria ingĩ irathiĩ thĩinĩ wa colleges ũrĩa kũrathiĩ na mbere tũkĩambĩrĩria na ithagumia ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ Luka 12:2 Luka 12:2 rĩuga gũtirĩ ũndũ mũhumbĩre ũtakahumbũrio na gũtirĩ ũndũ mũhithe ũtakamenyeka kwoguo ũndũ o wothe mwana aria nduma-inĩ nĩ ũkarehwo theri-inĩ na ũndũ o wothe mwana hehanĩrĩra mũhithĩte nyũmba thĩinĩ nĩ ũkanĩrĩrwo kuma nyũmba igũrũ kwanja nĩ warangenia mũno atĩ ũndũ wothe mwaragia mũhehanĩrĩire mwĩ nyũmba thĩinĩ nĩ ũkanĩrĩrwo mũndũ arĩ mambarita ũkanĩrĩrwo kuma nyũmba igũrũ Asante sana karibu mwĩroreri witũ nĩ tũkwenda harĩ mũciari na harĩ mũrutwo ũrĩa ũgũkorwo akĩingĩra first year gwa kahinda gaka korwo ongorwo nĩ college kana nĩ university kana nĩ kũrĩa kũngĩ wĩtĩtwo kũu nĩkuo ũgũkorwo ũgĩthiĩ nĩ matanya marĩkũ me mbere yaku nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩmenya aciari kairĩtu kararĩ gakayo kega mũno gathingu kahoreri gagĩkinya third year nĩ kahikire gokaga mũciĩ no ndũĩ kũrĩa kũngĩ atũire maikaraga na njamba ĩngĩ kũu
Temaji jamba ikiuma regesha riu ta Steve nyaroria niki ngimeta irahe niki gutai na hindi yo Steve da atwara nginya thia tiga thia ona bata na ri bata menyo neki na rua dacha ni no mokaga ndunyo hamwe ya githurai weekend make up ugakora Steve mena Jane a couple magithie ndunyo no akugura indo cia kiumia kigima me shopping magacoka gathie magatherukia githere gatherukia ugakora Steve aikaritie muthere niguo coke uigo maundu maingi muno muthenya wa muthi tukiariria horo igie ciana njengoro igie high education lost boat kuna covid na muno muno tukire riu ona ta Steve na atongoria ria ngi njenga tukwenda kumera hao tukiambiriria mwarakarania na university cianyu njenga mugaikara kuu thiini tigai gukabara rwira iku muraigua na mogucina muraigua na mogweka atia muraigua na moguthie kwa VC muikare kuu thiini mutige gutukohia kuria turi njaka kuno kurikana muthuri mwata uguo ndangedeka university ngania tondu uria mutumia wake ekiro icio ndeto tuko tukiaria tuciariria tuna daktari Margaret Buthe kuma Technical University karibu sana daktari uri uku twakwiriga tene muno daktari no ikara no aturira thengio ni wangenia nigo mura describe arutwo acio uria maikaranagia thengio ndirito na Mike ni undu wa kunjita ringi na nyambe ndimukinyirie ngeithi kuma kwi Shiro Kimani na mwendwa wake Rama. Oh, thank you. Marajirire atiriri this is a very useful show, ni very educative, ni mathomete muno na ni murathomithia andu maundu mega na maundu maingi koguo ndikwamba Shiro ndakinyia ngeithi ciaku ciakinya Shiro kuma Kiambu no geithie Rama asante sana asante najua gutumenyithia uhoro wigi orientation uria kuragithie na mbere ta kuma management na mukirautani a ciana riu njenga ni kwehera murutani riu athie kuri mundu wakiheana regesha no horo igi covid hade githomo ni ciana irabatara ki ta muthu tukuragia nake kanjira arabatara ngiri magana meri na break down na njira nene muno arabatara laptop na arabatara ki bundles na ki na ndio kana ni karakoma gwake kuga tira accommodation horo igi accommodation mundu akiuma taru kwa muhiano ta kwa utagwate mwanake ucio na kuria eruge Marakwet tagwate sene tocio Kipchumba good utakana kauma nako goka Nairobi maisha mahana ate maundu maria gukorwa acemania namo kana Garubatura twina Purity karibu sana ugitwira witagwo Purity na umaga na uthomaga university riko thengio muno njitagwo Purity Muthoni kuma Laikipia University main campus kuma Nyahururu koragwo Nyahururu na kugo ndaigua kurahingwo guku kuraro Nyahururu ni ugitokana na Naikuru kana ni ugitia Gilgil o ka branch ogo guthio Karau Nyahururu ko ni ko ngikoretwo ngithomera for the last miaka ena na riu no kirikia ndirakirikia ngoretwo ndi mutongoria wa arutwo for the last mwaka umwe na nuthu iguo ningiona ngite andu makihikukaga makihika guku ndikugiaka separation na divorce na makarua kwanja muno na tukamagira I was a victim ngigira mundu ahuritwo aitite ahuritwo ni kanda yake mahitanitie makaremanwo ni magurire indo ni magurire oriri na ni maremanwo no nginya mathoma thina mbere hold up ati nginya maguranire indo hamwe maguri na television na indo iringi maundu mothe ta uria ungi mundu makahika gathie kunu ko move in mabaida mata cohabitation moving both no met ona ndingiereka na higo ni thukuru kana ni nja wa campus thukuru ndungitikirio ona nikio ona first year ingi mundu nderagwo ikare nja thukuru ndungitikirio actually ona maita maingi ungikorwo hostel ya airetu thainya mundu atwaragwo security hwaini no guku nja no na kwina freedom you can no wiki undu wothe urenda
riu nikio cohabitation ikoragwo nyingi uja Unathoma ake? Ni agricultural economics. Okay. Very nice. Na university no ina taruto igana toto? Thaisi okay 8,000 ndio fresha italiroka. Fresha si hotori no ni marakioire already kwina a new lot afu no na ithu tutigraduated na accommodation thiini tawi no ngiri nyanya ri ne utoigana ma accommodate thiini first year na gamatingiganira first year matingiganira percentage ya nene muno ija. Okay. Yeah. Na to nyumba mukombora katabia cigana? Nyumba ukombora ja ni between 12,000 hau uguo pa semester. Semester ngima meri ina. Kogo 12 times. No, ukombora 444. 44, okay. Okay. Sasa ningi twina Jega twina Steve Chege. University ya Nairobi. Karibu sana Steve. Kabete campus. Ni hapa Kabete. Hapa Kabete campus. Jega na Diritu. Itagwo Steve Chege. Nyumita kore Laikipia county onani. Kono kwa wito. Kore mura ho. Atoraiga to ne bandits. Poleni. Nyumita mucio wa Nyahururu. Kono gwitagwo Gicaikia Maina. Ari ukikuruka. Hau kono kwa wito. Thomeire kou Munyaka secondary school. Goka University ya Nairobi. Ngeka kindu gitagwo agribusiness management. Oho ndi mutongoria wa mbeũ njithi ne ndongoragia students Mount Kenya region ntukia magitagwo MKUSA. At MKUSA ni Mount Kenya Colleges and Universities Student Association. Ni ngoragwo ri chairman. Twakiambiririe 2018. Wira witu koretwo muno tukiariria andu aitu akuma kirima-ini ukimonia direction. Yeah. Niguthuruka nigwitua ne kwirogamia nigwitwo ka ni kwita nigwitwo okay ni mwikaraga thi ni ta university is private ka ciothe ni ciothe ni university ciothe tondu ungirora thaici tuna university 74 bũrũri ũyũ ungirora murutwo umeta Mount Kenya region almost every university kwina student umeta Mount Kenya no twina kire 20 universities kwa representation muno tukoragwo public universities what private kora twaretha kuingira ni kuru ta MKU Kemu university cikoragwo ciekaina muno ha kirima-ine kama ci ja wa kirima cia kirima ona ciana ile ci ja wa kirima taru mundu aikorwo umete Maseno na ni mundu wa Mount Kenya region ni member wa kiama kiu kuko tukoragwo mundu wothe umete Mount Kenya region na ni murutwo akoragwo member wa kiama kiu by default na tumurahikia airetu na mutima watwara nginya thi ya andu aitu cohabiting ikoragwo ku ona yetwari haha tukeria uhoro wa cohabiting na uhoro wa sponsors kaira kare ho twari na muthoni wa mukiri cohabiting ikoragwo ku na muno icio niguo aciari tobetuma maki muno yambagiriria kuma hare kindu second year mundu neitaguoya mundu akinya ru first year ugamba ugeka ukawe fresh nduko maundu maingi nikyo wetagwo fresha nduko maundu maingi wakinya university nitamono wakinya university miaka ena ni gucenjagia muno kuri andu makiambagia makiona to ndirakina freedom ya ukietha mundu tuikaranie nake ri akiguciria mundu ku university na muno ndole makoragwo na maundu mu ni mundu umite mona kirigi thadia kana fourth year mundu urete kuma eritu ria moyago muno ni areme first years na second years tondu muritu akinya thadia riu nionaga mwanake we university ri ti wa kirathi giakwa koguo aikorwo renda cohabit no cohabitira ringi na mundu umete nja sponsor mostly makoragwo matagetaga airitu aria me kindu kuma thadia fourth year andu marauma no mundu sponsor ru mundu tawe wina indo ciaku kwa wake hengereka mundu wina indo ciake no anjine rabis tuga mundu tawe no tiwe outsiders ndakoragwo thukuru ni mundu wina hauja ni muthuri wina hauja wina kanyamo gake akamenya airetu aria makoragwo thukuru nao ni makao makienda maundu mangi manene no ringi no ringi mbeca cia kaithira mwitikiria mundu ucio ringi ara survive na mbiri araheo ni muciari ara survive na help na tonera tumaundu tungi to make up ringi nenda kuona ikari kinene na aria me thukuru aingi au mathire na ngari
koguo makorwo magĩthi na athuri acio nĩ mapakaga ngari icio gũkũ mathukuru maya maitũ especially on Fridays and Saturdays. Tarĩu Friday hwaĩ-inĩ ũngĩthi harĩa nĩ makora marĩ aingĩ mũno mokaga Friday na Saturdays. Moairĩtu acio no macokirie rĩngĩ Sunday hwaĩ-inĩ kana Monday rũcinĩ magĩthi na mbere na irathi. So on Friday gũkoragwo demand ĩkoragwo mũno. Makahika Friday Mahikaga rĩu acio mahikaga makĩhingũkagwo tondũ nĩ sponsor ndegũĩ kũhikia aragũbatara kahinda kanini akuoya Friday agũcokia Sunday kana Monday. No rĩu kũrĩ na makoragwo kũu thukuru acio mekaga cohabiting. Ndakorwo mostly na arĩa me first year na second year acio mekaga cohabiting na arĩa student arĩa me kũu senior student through turn ndĩ mwaka wa mũico. No ngorwo ndĩ na gacui ndĩigĩire kũrĩa ka first year kũrĩa rumu yakwa mũno matikaraga thĩinĩ wa thukuru maikaraga nja tondũ ona university mũno wĩ mwaka wa mũico mũno akoragwo amenyete nginya ũrĩa nja kũrathi nĩ ũkoragwo wambĩtie kwĩyethera ũkĩmenyaga ndarĩkia thukuru ndĩrathi hana. Koguo aingĩ nĩ makoragwo mebangĩte na ũngĩthiĩ area kana town iria ciĩna universities ũkoraga andũ arĩa maikaraga itũra rĩu aingĩ ao nĩ arutwo arĩa mathomagĩra kũu tondũ kwĩnao marĩkagia makambĩrĩria family ciao o kũu. Mũndũ umĩte Laikipia athomagĩra Pakabete akambia harĩa Ndumbo-inĩ akambia mũciĩ wake hau akorwo mũndũ ũcio nĩ mũikari wa kũu na kairĩtu autĩtwo kũu university. Kwa maũndũ maya mekuo aciari nĩ kwenda matenda rĩmwe gũgĩtĩkĩra no mekuo nĩ mamũhithũkagĩra kana nĩ abatie mũciari kũhũrĩra thimũ na appointment ti atĩ mũciari atonyage o ũguo. University nĩ kũrĩ freedom nene mũno mũndũ atakoragwo nayo akiuma kũrĩ mũciari akinya harĩa rĩu akambia gwĩka maũndũ kũringana na ũrĩa we mwenyewe kũgeria mũtũrĩre tondũ ũguo ndauga metagwo fresh awĩingĩraga wĩ very fresh tarĩa maraingĩra thaa ici mĩaka ĩyo na nĩyo determinaga kana ũgakiuma wĩ fresh kana kĩrĩa ũkauma nakĩo mĩaka ĩyo na rĩ we nĩ ũkũdecide waingĩra wĩ fresh harĩa mũico okorwo nĩ kothi ya mĩaka 4 kana mĩaka 5 we nĩ ũkũamua ũkũmake decision mĩaka ĩyo ũrĩa ũkũmĩikara. Aciari mũno matimenyaga kĩrĩa kĩrathi na mbere kũrĩa university tondũ kwĩna aciari mũndũ atwara mwana thukuru ona kũrĩ matatwaraga ciana ciao kwĩ mũndũ wĩtagwo agathiĩ agetwara tondũ tũithuĩ tũkĩadmitwo I think no 10% marĩhĩrwo nĩ aciari the rest nĩ kwĩrehe kwĩhang'ĩra mũndũ rĩu kuma hau ũgakora mũciari ona ndoĩ harĩa thomagĩra ndarĩ akinya kũrĩa ũikaraga. Koguo ni challenge nene mũno ona kũrĩ aciari mabatie mũndũ mwana wake athiĩ thukuru thiĩ menye kũrĩa ikaraga okorwo ndahetwo rumu thukuru thiĩ menye hau ikaraga nja maikaraga atĩa maikaraga nao na security yao ĩhana atĩa. Mũciari very irresponsible case iria atĩ mũciari ũyũ ikinya rĩrĩa oire tu rĩa mbere no gũkũingĩria thukuru akũingĩria thukuru nĩ ũguo ti ciari ingĩ mekaga follow up ya mwana wakwa arathoma atĩ nĩkĩo ũkoraga nĩ kũrĩ drop out cia igũrũ mũno thĩinĩ wa universities kana ũkora mwana nĩ athire thukuru no ndanarĩkia athiĩ athoma mwaka wa mbere rĩngĩ wa kerĩ atuĩka maũndũ mau mamũkua mĩago ya university njohi na andũ cia mũkua akaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩake aka drop out. Nĩ nginya kũgũa mũno ngĩthiĩ ũkorwo rĩngĩ ndũrathiĩ thukuru mũno ũgũe mũno nĩ ũkinyaga handũ ona institution igakũingata no discontinue he ũndũ wekire ũtarĩ mwega ũkaheo rĩngĩ 1000 academic days ũhetwo 1000 academic days ĩkoragwo ta mĩaka 3 waigatwo thikũ ngiri ĩmwe igatĩtwo mĩaka 3 kuma ta mĩaka 4. Rĩu ũkora mũciari ndoĩ atĩ kawe no ingatirwo we ũkoragwo wĩ thukuru warĩkia mĩaka yaku ĩna kana wakinya mĩaka yaku ĩna thikũ ici gũkombora ngaũni gũtirĩ mũndũ ũtakombora ngaũni hĩndĩ ya graduation yakinya mũndũ no kwĩhumba ngaũni graduate na arĩa angĩ na tondũ mũciari mũrenda kũrehera degree yaku no wakoraga aingĩ matikoma graduate thĩinĩ wa university. Tarũ university no ito ya Nairobi kuna students aingĩ mũno matarĩ ma graduate aingĩ mũno makinyire kũu maũndũ ba Nairobi makimaingĩra mũno mĩago ya Nairobi mũndũ akĩaga graduate. Koguo mũciari harĩa arĩ nĩ akwenda akamenyaga ndatwara mwana wakwa thukuru fuata umenye mwana waku arathoma atĩa ona endaga kũmenya portal-inĩ yake nĩkĩ gĩho kana twĩkire discontinued gũtirĩ student atakoragwo na portal wĩ mũciari mũngĩ nĩ ũkũhota kũmenya mũndũ nĩ akoragwo thukuru kana ndakoragwo thukuru wa study portal yake. Koguo nĩ mabatie magabuataga tondũ nĩ ciana nyingĩ mũno irorera
hau niho hari horo igi admission hau niho maundu maku mari mothe school fees everything results everything koguo muciari abatie gubuata no mundu ndangigwitonyio thini wa poto ona hikari hau ari poto-ini na nikiha Margaret ati muciari wira wake tu aruta o akurehe mwana nginya kihingo-ini arikia kumurehe kihingo-ini urauga kwina nginya matoyi kwi matoyi mundu aririe mwana kani okay direction ya university yaku kuria korago wakiuga ni okay kumania na hau makiumanirwo hau wira wake no gutuma fithi no ringi ndabuataga na maundu ma mekuo tungiari horo wa mamekuo kwina aciari ingi matoyi kuria ciana ciao ithomagira angiona tikwenda ringi kwi agitikwenda ringi angi matio bata wa githomo ringi ni mwana wetomire akiuga ni guthoma ngoro yake ndiri hau ringi ngoro yake ndiri hau ndoi ringi bata wa githomo tondu kwina ciana nyingi muno ciithomithitie na cigatuika ni cigukinya nginya university o enye magatake initiative ya gũkinya university no muciari ucio ndagikorwo gibuatarira muno kumenya niki kirathi na mbere kuri aciari nao makoragwo ringi mari na maundu mao mareka kana ringi makahitanio na mwana ucio ri thukuru kumania na hau akatigara nake kwina itumi nyingi itumaga aciari matigabuate kwina maundu maingi matumaga ciana itiga aciari matigabuate kirathi na mbere kuri ciana ciao thini wa mathukuru Margaret wina ndwaya o muthenya aciari na ciana othe o muthenya ni uracemania nao ni experience ile kuici murakora nacio taru ici turaigua ati muciari arehire mwana nginya kihingo-ini kana ona ndanoka na ndafuataga ndamenya mwana kani athia thukuru ndamenya mwana ucio ari akiririe na kou arĩcia ni mundu mugima but mundu ina 20 to 22 23 ucio no mwana still moka me 17 years nikuri moka me na 17 years 18 years majority moka me na 18 to 19 onaria a 21 ni magiuka first year Mike reke gwire tukoragwo na wira muritu muno university wira muritu ona gukira wira uria ona ni muritu gukira wira uria ukoragwo ku secondary school either tani de counseling office na no ndirathomithia na arutani ya university na jire mutwiroreri atiriri andu ni meshiragia arimu wa university ni irresponsible na matikoragwo na bata na ciana but it is far from the truth lecturers ona arutwa ya no mamwire lecturers magiona mwana kwanza weekend matigire kaurire arimu wa university matikoragwo me hands off uria andu meshiragia tukoragwo tondu mwarimu ucio ni akoragwo na murutwo ucio kirathi no ukiri irathi mwe Mike ono ngenda ku follow up ciana icio ndungihota tondu ina kirathi kina ciana igana rimwe igana ria 50 especially area marathomithia common units he maundu meri njega matumaga mwana wa university akorwo na maisha maritu muno number 1 ni system failure na tutigatiga kwari uhoro wa system failure ginya riria tukaikarathi twari uhoro wa system ya githomo ati mwana uyu e primary ri me secondary ri nona lower primary ri mati rekagĩrĩrio mebange maisha mao ni kumanage mamanagwo na ngengere from this woma kirathi giki wathi giki ni tha cia break ni tha cia games ni tha cia kiciaki mwana ucio ona secondary ndari ahota kumanage muthenya wake umwe one academic day kuma rucini nginya hwaini ebange atari na mundu uri muhurira ngengere amwire atiriri riu no uma wagirirwo kuma kirathi giki uthi kirathi giki kingi all of a sudden mari kiari form makerwo ni magimara ugoka university ri gutiri iyo structured supervision tewe koragwo ho high school ati ndugi miss kirathi we high school ndugiaga guthie ndugiaga gukoma tondu he mathaa ma gukoma na mathaa ma gukira dining hall haria uikaraga ni uyo ati ungikorwo hau he empty ni ndamenyekana Margaret
ndanoka kuria lunch na ndanoka kuria supper na hena mundu kurora na thie a report na uge tutinona ke Margaret we structured supervision aciari ni metagwo academic days magoka gwati document kwa mwarimu wa physics wa chemistry wa biology wa githungu wa githweri ugathiururuka muthenya mugima hu ni waikara na mwarimu ucio ni wamenya atiriri CRE kana Swahili kana K niyo subject ira gituhira mwana wakwa ni mukwaria na mwarimu ucio one on one akiriki ugwo form 4 agi place one coops muciari akoragwa giciria atiriri ati mwana ucio ni agimara na no jurie muciari atiriri ni atia gwacenjia nigetha wicirie mwana ucio automatically ni agimara atiru ni ekuhota kwi manage academic life ya miaka 4 kana miaka 5 atari na supervision iyo arari nayo Mike University one language ya bage gacenjia tutirari horo wa subjects turari horo wa units tutirari horo wa ukore timetable ipinitwo haria kirathi mbere timetable iyo ri a system ine poto ino turero poto iyo no muhako igire computer system uthie university website we register nigetha wone timetable iyo class schedule iyo umenye irathi icio ri ti form 1A na form 1B ni lecture hall 1 ni lecture hall 2 na itiromaniririo ukonta kure gwitu technical university kwena Q block kwena L block kwena D block ni uthi umenye D block uguthie waigira poto ini ukore atiriri unit ya communication 101 na nado ukora rigi andikitwo communication ukora andikitwo com 101 tondu riu turasiumwa atiriri riria twekire orientation iri no anyitire na ni wariho na tondu wina course listing ya course ici ciothe kuma first year first semester ginya fourth year second semester ririo karikia cipoto iniri subjects was it a course listing it's course listing and their units the subjects kugo ruga no iracenjia cihari ya poto ini riu ni uthi poto urori atiriri na ni wabio register by the way wabio uthi o select irira heanwo first year first semester umenye gweka units 5 kana 6 kana 7 uthi o unit ukaregister ndora register ku poto ini yo website system ini orio mucie thimu ini yaku kana laptop ini yaku uthi we select reke tuhuthire ritwa select uthi we select units icio tondu ti university ciothe ukoraga atiriri courses imwe no ukore mwiritu ici nicio mugwika first year first semester ni compulsory kana term ya mbere ni compulsory kuri programs uguthi ukore atiriri urendo u select no muhako ko na minimum ya 5 ni uthi woe iria iraofwo kana iria ci program ini semester kana tamu yo we select semester ni kuri terms turathie term system turoma semester system irerari ya 2 years rigu gukorwo na terms either 2 in 1 year one calendar year ni uthi urore u select cigane units iria wagirirwo gwika semester yo wona wa select iri niguo ugucoka na registrar academically kuri mundu responsible wa timetable yo yothe ya university ni wagathi akialokitaga irathi kana lecture halls kana lecture rooms ni wathi poto iniri uguthi ukore atiriri doire communication it's com 101 irajira ni lecture hall Q block room number this niwe tondu ndwari ku orientation iri ni wambe umenye Q block ni kuku lecture hall 112 ni ground floor room 12 uthiwe theo umenye haria lecture hall iweri ni gucoka ukore atiriri ukirikia ri NUC irathi cia university ri iteitha ithaa rimwe kana mathaa meri kana mathaa matatu lecture jikarite thi na ire na lecture imwe ithaa rimwe ri ugukora kirathi kiu ri rigi kirathi ni kia Monday no Wednesday kwina the same class tondu university units ri ikoragwo minimum mathaa maigana meri per unit per subject imwe per week
twi hamwe koguo no ukore umuthi ni ndireka communication ithaa rimwe no ni ngamicokera Wednesday ithaa ringi rimwe na ringi ugakora kirathi kia Wednesday ri tikio gitigukorwo rumu iria mwari Monday so hatiri that structured supervision ya mundu ati ndiramenya ngiuma form 1B gathi form 2B gathi kirathi ni giki ni fixed ugutinda ugithiururuka depending na kirathi kiriuri ti hatiri kirathi kia new fixed tiga ringi hihi andu aria mareka IT computer lab yao ni fixed kana andu aria mena engineering lab yao ni fixed that is one thing. Number 2, university assignments ri thikuici kwi systems cia university ni gukora te mweretwo blackboard mwarimu apostaga assignments na homework na ki blackboard ini kugu no nginya uthie poto-ini yo nigetha uthie umenye assignment ni iriku deadline iho na we wona wa mikari ukumipost ukumicokio hau blackboard ini mwarimu akumimakira ku download kuma blackboard eke ate amak na results cia kure eko posto hau ke obodini yo nawe everything ni online koguo ri smartphone nirafatara bundles nirafatara smartphone no korwo tariu no university ciothe cina blended system ni kuri aria maroka face to face irathi imwe na irathi imwe mageka online tondu gutire university right now igihota ku accommodate student all the in campus at the same time nyodo wa covid kuguo ukora ringi in a week dina irathi igiri ndirathi campus irathi icio ingi ndirekira online that is one. Mwarimu ucio communication yaku na mwarimu ucio ri ni system ini yo unity igicenjia ri netwike ni ku drop ri ni system ini yo corona ke lecture ndeguka ego post assignment poto ini nuri uri na ni magutwira aya ri university students ni amenyi muno ena password ya poto no dathiaga oragia aria angi atiriri ati kumeenda aje na thimu akahura na WhatsApp group nema matithiaga system ine yo ya poto na matikoragwo ku hindi ya orientation na tariu riria tureka orientation online mic uroraga messages iria iraka map ni ndeto irrelevant na hindi no niguo librarian aramera uhoro wa library uri ukuregister uri uguthi online access ya mavuku na journals no matiriho rire mwakinya kirathi na murutwo uyu ri uramwira ni ndirenda ugituma assignment yori ikona reference ithano nindi gwakwanjia gukuria atiriri ngurutaku references no riria orientation yekagwo ri ona ndari ingira library na ni megukwira kuri mwana urikagia nginya 4th year atari ingira university library do yuri hana true or false Shona athekete muno hau ini ni akena na ndari akinya library athia akuria Dr. Google internet atari akinya kuo jaga mwana ucio akahituka atia ndiritu mwana ucio waku akahituka atia aterere no megututhita no muguthita arutani ati na kwina ange no matathiaga aterere purity thitango nyingi muno no ni agitwira nako kairitu kauma gicagi kauma rungu rwa ciari nako ne goka riu no igwa maisha uria mahana ukiingira no kiuma hari mwana wa muiritu nake oroka thina university akore hariirie ki na muciari we na mwana wa muiritu kiria gwikite ni atiriri ndakoragwo ndungimu compare na boy child riu takandena ndungi compare nake toru na moingirire tofauti ye no ahazo no muiritu ena mafata the moment utaramuhe kiria giothe arabatara akoni rent akoni irio ukamekishua gitwire tuhe mabataro rent ni rabatara muhe irio consistently ege kwa mundu uhuthira afia sometimes o commute nikyo urero ona muciari ni agirwo kumenya
kuria mwana araikara tondu mundu no akwire njikaraga hana ai ndiharaiga no muthenya nona no kuhenia muciari wauma uhoro wa fare bado ni afatara bundles no igwa no nginya ukorwo wi poto-ini ever na tondu tu tungi toni tuchuguchugu tususu no nginya tondu no nginya ari ikara uguo agikinya handu uguo tatwire semester imwe mwana wa mwiritu akubatara ki akiingira tha icio uguo hatari gutinda akikinyarira muciarire kana guardian ni maundu mariku ati ni ko maundu mani arabatara maundu maria ko urabatara ni mbia cia rent no nginya especially kunyumba ni ngirinya no ni gicagi riu na kuringana na factors nyingi muno tondu na mundu we UN ndekuhoria ni nguriha but mostly hostels ya thiini to first no na maikara aigeo maikara thiini ni sikosi consistent somehow ngirinya 5-6 hau uguo per semester wa mutwara thiini umenya arire ya mukawa arire ya mess rigi kane kukiria mukawa hau uguo nja wa madodo hau uguo na ni gubatara kuhumba ona koti gukihumba kuria ndirakena thiko ici magikira mundu agikira cia 2,000 uko mugurire nguo nguo cia guthie kirathi nguo at least official kidogo tukuo twara twaguthi kirathi no ukirore no muhe upkeep after amugurira irio to after agura MB certificate kingi ukimirite bure mwana wa mwiritu akubatara tabia cigana hari semester yo semester ngima agi okwarigana haraika school fees icio eheria school fees na rent ici na rent no akieheria haga mieri 3 ina tondu nginya mweri wa kigani no nginya urihe kugo nyumba iria woya ukamake sure ni karaja ugutura urihaga ukamake sure ni ndihe no athame ni kuri no in the process ringi akuwa ngimathamaga no ukamekaga sure o mweri kana ringi akwa arariha per semester ukamake sure no aneana mbia icio tondu no mbia icio nicio cirituma athiageke maundu mangi aga kana a move in na mwanake ucio tondu nona meko move in meko riha mundu 6,000 akwa kuriha 12,000 riu hau niho monaga makaudana riu muciari ni akiregire kundumira riu gwika ati na ndugikara nja na no nginya uthome riu no nginya aciari makamikaga sure no wanengera mwana kiria giothe arabatara no tutigakihenanie pia tondu bado makihenanagia tondu muthenya umwe mwana wa mwiritu arabatara ki muthenya umwe no kimurehire nyumba school fees no kirihite arabatara ta mbeca cigana angohi araikara ta Laikipia thiini like araikara nja Laikipia thiini Laikipia no ngamagana 200 to 50 well, that is per day yeah per day lunch breakfast yeah 50 bob ona by that kitu kingi wongereire utikoragwo na internet universities everywhere site rege tikinyakira kundu gukiri tarutare kipia hotspot tikinyakira handu igiri gwe nyumba no rifatara internet rege ni rifatara kugu assignment kana waikora ningi muri ingi kinya hotspot ndire strong enough ifatara muciari uka make sure ena consistently bundles yako cia gwika research yeah ni mwacukwo muno ati nginya kwya mwanyu marekagia thukuru utari wona library ona ritho utari wakinyithia kuguru ku na assignments na maundu maria mangi tariu haha he muciari urauga atiriri very true we used to think our son was attending lessons he would come just before opening we pay fees and every week upkeep his last year we visited the university to find he had 180,000 shillings unused fees gaps in every year and semester 18 units undone thank God he resumed last January and has last 5 units to go we are now monitoring oigwa ne kumuhithukira muhithukira pa mukasuko muno eno niyo mutugwerera thie na mbere kundu ko niguo maundu macio mekuo ukora nginya tariu lecture ongi muthenya ungi egututwara ibere by force kila mundu no nginya umuthingire tondu aheanire assignment kila mundu aregwati ndari data akoria atiriri kai library ari yake umai tuthie lesson nini na mugaikara ibe tondu kwa andu mataingiraga kwa andu mateka nginya research etagire uri ungi ni weka kirathi giatige ndagika 30 uka
akofia agatwara ungi ugakora nginya ndanatwara akagĩa na missing mark nikio rĩgwo mũciari ta ũcio missing mark ugakora ndekire assignment ndekire kati athirio kĩgeranio na bado no arageri kuhenania atĩ nĩekire na nĩenda kũhĩtũka na nĩenda kũingĩra graduation list ũguo maũndũ macio mekuo na nikio mũciari agĩrwo ũkarora mwana waku o mũthenya ũkamũũri wa tinda atĩ nĩ ũthire kĩrathi ukamenya progress yake ũrĩa arathi alafu ona aciari mwana ingira university nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo transcript aingĩ matiũĩ wona mwana pass mark ko 40 itigu D akorwo ndũnanyita F nĩ ũguo ndaina kanyita D kanyita 41 na wagĩrĩirwo kũnyita 40 ndaina thĩna rĩu ũgĩkinya harĩa ũgakora A pass no nĩ tondũ mũciari ndanetia transcript akũria atĩrĩrĩ mawanyita F ta rĩngĩ unit 7 anyita F unit 7 gũcokera ĩmwe rĩngĩ nĩ 700 kana 1000 kũringana na university kĩrĩa ararĩhia mwana ũcio aragwĩtia no aragwĩtia ngiri ingĩ 10 extra na ndũkamenya reason being ndathia kĩrathi library ĩyo hau ndarĩingĩra ona ndoĩ gũthiaga atĩ we no gũikara tu agetia ũmũthĩ ngiri agetia rũciũ ngiri 2 na agaikara inyuĩ gũkũ gĩcagi mwetereire ndigiri hafta twĩre atĩrĩrĩ atĩ ũrĩcoka magũtukania atĩa maũndũ macio mothe njenga na siasa to i siasa no igwa ici nĩ irathi tumehang'o tu twaigua mũragweta mwana wa mũirĩtu ndagĩtarĩ ũrĩcoka kũruta mĩrigo ya gwĩka kambĩni ma purity gwĩtia kũhora siasa thaisi ũguo system ĩrĩa ĩho nĩ delegate system delegate system delegate mabaa magathurwo we ugacoka maoka magũthura ni ndari kwĩ executive rĩu arĩa magĩformaga body ĩyo acio nĩo magũthuraga rĩu aya delegate nĩo magĩthiaga ground magakĩra andũ mũtige tũthure ndũkĩgũraga cai ga 10 ndũngĩaga itigaga mũno no rĩ cirandũkĩni no nginya ũrĩgũra cai atĩrĩ no rĩu taraikithia ndũgũthio magũrũ kũu titaya atĩ timona gũkũ athiĩ nginya Parkland aya nĩo makoruda wĩra ithuĩ kũu gũtirĩ maũndũ maingĩ ona akorwo nĩ gũkorwo na campaign wiki ĩmwe gũtirĩ atĩ maũndũ maingĩ ũtinde no cai nĩ ũrutaga nĩ gũthiĩ rĩu ta halls cia imwana kana ũrĩmarĩria kũ kana kũrĩ mahinda marĩa set magaka campaign nĩ mekĩra rules nĩ ũgũthiĩ hostel nĩ ũgũthiĩ irathi rĩrĩa lecturer ateingĩrĩte na ndũgũthiĩ wĩ nyiki tondũ nona hostel no ũgĩthiĩ ũkĩonere maũru kũndũ mũndũ athiaga na gakurubu ũguo nĩ ũgũkĩmagũrĩraga sapa mũrutwo wa university igwĩte handũ wa gũrũa sapa hwaĩ-inĩ aigua gĩtoro ndekũhũthĩra ona magĩpost memes gũkũ atĩ M-Pesa received makambia kũrũga nĩguo ũmwete ranji nĩ ũmũteithĩtie ndeka ĩmwe nĩ tũgũcoka tondũ nĩ tũkwendaga kũrĩkia hau mũno tũigue maũndũ marĩa mũrakĩgerera na njĩkĩwĩ na inyuĩ rĩu we ũgĩkauma apa kabete na kũrĩa ndumbo-inĩ ningĩ ũkĩre Lower Kabete ũkĩre mwena ũyũ ũngĩ ũcokere no ũrĩthiĩ Kikuyu no ũrĩthiĩ Main kũrĩ Mombasa na kũrĩ Kisumu aja kũu guothe no ũrĩthiĩ kũu tahe ndagĩka ĩmwe tũikĩrie tabarĩra ya Kĩbũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV ngatho nyingĩ mũno kũrĩ aciari othe arĩa maratwandĩkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna Margaret haha nĩ njũĩ nĩ agũkorwo agĩcokia ciũria imwe cia ciari na no tũgĩkorwo twĩkĩaria ona arutwo nao magĩtwĩre nĩ wega ũmenye mwana waku kũrĩa etwo gwa kahinda gaka nĩ kũrerĩkana university ciĩna thigithigi nyingĩ mũno kũrĩ ciana nginya itarĩ iretwo university nginya gwa kahinda gaka angĩ matirĩ nginya na ibande ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩheo university help hagakinya handũ rĩu nĩcio ciũria iria tũgũkorwo tũkĩũrania kumanagia na haha rĩ mũndũ ekaga atĩa no mũciari tega gũtũ na we wĩtĩtwo university kana wetereire gũkorwo ũgĩthiĩ university tega gũtũ tondũ ndeto nĩ nyingĩ cia marĩa ũgũkorana namo ũgĩkinya kũrĩa thukuru wa Inorero twĩkĩria ngatho nyingĩ mũno nĩ gũikarania na ithuĩ ũyũ akauga mũrĩega Mike na Nderitũ njĩtagwo Grace kuma Mũrang'a ndĩrenda gũteithio ũrĩa ingĩmenya mwana wakwa aratwarithia atĩa kana arathoma atĩa tondũ aingĩrire thukuru 2016
na graduation bado 2016 kari medicine ni atwera areka ke ndanauga ni agicokio hau atwandikire please twandikire ringi twa university twandikire ringi na university riko na oyetwo guthie guthomera ki uyu ngakauga good morning, this is a very timely conversation. I have just realized that my daughter who got to university 3 years ago has not been going to school. I think she has been doing those things you're saying, cohabiting, in brackets. Up to now, when I went to the new university in Nairobi, when I went to the University of Nairobi to check on how she is faring on, I found out hajawai fika class. I'm confused. I don't know what to do. Counselor, please help. Thadia. Maundu mau mekuo tatwire kothi ciothe tutumbũrĩkĩre course kothi nĩ nyingĩ mũno tũtũraiko nĩ medicine areka kothi nĩ ĩrĩa ikaragwo mũno kuri kothi gwikara nginya miaka 7 kuri kothi cia engineering gwikara miaka 5 kuri kothi ya vet ikara miaka I think ni 6 veterinary medicine I think yo nĩ mũndũ ikaraga makiria veterinary medicine ici ingĩ nĩ miaka 4 bado nĩ kũringanaga na university ĩrĩa ũrĩ no kile university ĩno ya Nairobi uture kogomagwo ukoraga rĩngĩ mwaka nĩ wora semester nĩ wora na njuge thukuru university ni society koragwo na community igiri is a community ikoragwo na student na ikoragwo na teaching staff na andũ arĩa magiteithagĩrĩria it's a community kũngĩthie marĩa andũ acio erĩ mũrutwo na ũrĩa ũramũteithĩrĩria gũgĩthoma hage cooperation hage na ngucanio student mostly ni makoragwo magĩcafa tondũ ona arutani o aya itu no atume mũrutwo atũre thukuru tũrĩngĩ kwĩ mũrutani ũthia agatuĩka personal na mũrutwo akora akamwĩra we ndũka graduate nginya rĩrĩa ngauga nĩ ũka graduate no mũthite kũrĩ director wa student affairs no mũthite na rĩngĩ ikinya rĩa kuoyo kwĩna student makoragwo na maũndũ mau rĩngĩ mũndũ agatũra no mũndũ no arĩkirie thukuru no hena unit ĩmwe mũnyitĩte no kore amicite graduation ya mbere ya kire na ona nginya ya gatatũ ũkaigua mũrutwo ũcio ka graduate rĩngĩ kuma rĩrĩa mũrutani ũcio rĩngĩ akaritaya kana agagĩthiĩ kana rĩngĩ rĩrĩa akakĩmũiguĩra tha maũndũ mau mekuo ũkinyira rĩngĩ VC ti institution ciothe ngĩkũhota gũkinyira VC tarĩu gũkũ gwitũ Nairobi hena makinya maingĩ mũno ũrabatara gũkinya ũngĩgakinyira VC tondũ ona mũrĩingĩ rĩngĩ wĩ student au university ya Nairobi nĩyo university ya nene Kenya mwena colleges mwena campuses 12 kwĩna mũrutwo wĩ Mombasa kwĩna mũrutwo wĩ Kisumu ũngĩkĩgeria kuguothe rĩngĩ wĩ Gĩthumo rĩngĩ nginya dean wa kana principal waku ndanaga kũigua rĩ ũngĩgakinya nĩ ũkinyira vice chancellor nĩ ũkorwo thiangĩte then thikũ ici nĩ matwĩraga wĩna issue andĩka email tondũ nĩ ũtukĩte ũcio nĩguo ũtukĩte mũtugo wĩ student wĩna issue ũrerwo andĩka email you can imagine student nĩ igana by the time university ya Nairobi atĩ nĩ ũtũngiri 60 maybe around 70 rĩu nĩ maingĩhĩte mekĩndũ around 70,000 rĩu ũngĩkora na rĩu ingĩ makoragwo na issues okĩrathi ndũkwaga mũrito wĩna kaũndũ arenda gũcomplain na kwĩna lecture ũmĩkĩte kaũndũ fulani rĩu andũ acio othe ũmerĩte magere system ya gũtũma email ona email cia ikinya nĩ ũgakĩhota gũgĩsample ciothe gũkoraga he mũrutwo ũngĩtũra harithikĩte mũno tondũ rĩngĩ ndarahota gũcokerio rĩngĩ macokio anandĩka email macokio make ndarona koguo mũno maũndũ matũmaga rĩngĩ student makao magĩikara thukuru kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga student ikare thukuru nĩ atĩ mũndũ oka na aciari nĩ mekwenda mere ciana ciao magaciĩra wathi university wĩingĩraga very fresh mwĩrĩ nĩ ũgũkora njohi kũu mwĩrĩ nĩ ũgũkora bangi kũu mwĩrĩ nĩ ũgũthiĩ no ũthiĩ rĩngĩ ũkahabit na mũndũ andũ nĩ merwo mũndũ ona ataingĩrĩte agaprepare psychologically nĩgetha agathiĩ akamenya egũtua itua rĩrĩkũ egũikara atĩa thĩinĩ wa university kũrĩ mũrutwo ũkinyaga university akaamua we mathomo maya marathomithanio niĩ matirandwarithia wega rĩngĩ ona akambia biacara
nituonete andu aingi muno mambiririe biashara thiini wa thukuru na maka excel moka gucoka thukuru kurikia leta koguo kwina maundu maingi no ukore mundu igirire first year agithoma first year athoma second year akiona hatiroka wega ringi akiuma nja akiambia biashara ciake na ringi agathia ka excel agacoka gucoka leta ukakurikia thukuru kana ringi ona kugia na magiani na lecturer akiona ni ndiko waste time yakwa ngigia na lecturer reke thi ngeyethere ogo kwi mundu tuka discontinue ndu gutungire ndu wa maundu mere matatu no university ate ndamba kuinuka ni ndicoka he mundu wekaga athia ageka deferment tugane ko defer ukadifa ukauga ringi ngomba kurugamia githomo giki ni ngacoka ringi kwina maundu matumaga mundu arugamie ringi school fees no itume muciari ringi ni aremereirwo ni kurihira thukuru ukona handu ha ukigia muciari ri na heka undu ingi kanja ri Kenya mbe ndugamia ngithukumire ndarikia guthukuma ndona mbeca ciakwa ngoka ndirihire githomo kuri mundu udifaga ringi tondu ni ona kaundu kangi ga gwika university maundu maingi muno ni kuri sports ni kuri clubs nyingi muno no thie ringi ona wambie biashara na ithereme maundu mothe mundu angithi ehutithanie namo na ringi ona maundu maku ni mathiwega kwina andu marugamagia githomo ti andu ingi marugamagia githomo ni undu wa ringi mitugo aca ti othe marugamagia ni undu wa uremi aca kuri mundu urugamagia githomo ni getha ageke maundu make agacoka gukarita kurikia antuonete oto guku ona nanja andu aria ona kina Bill Gates akina andu acio the marugamitie githomo macokire rita kurikia koguo kuri maundu maigana ona muciari ungiria raizi mwana waku ni arugamie githomo kabamoria nake umenye niki giatuma arugamie tondu hena kindu gikoragwo ho oguo wiguire madam uga ndagitari auga ati muciari ni aciumaga tondu mwana wako ni akinya university ni agimara ukakumwira ma ufatie kwira mwana waku ma mwire kire kithiini wa university guo ni matia ciari othe makiwikira kithiini wa university tondu aingi ona ringi ona ti athomo ona matigithiete matiwe mundu ringi atumire mwana wake agathome koguo ndoe niki githia thiini wa university no aria moi aiko we ni wikire kithiini wa university aiko no wahetukire system iyo ni maundu maria mothe makoragwo ho ikaria mwana waku the especially acio marathi first year before ajoinite mwire no gucamania na njohi no gucamania ma sponsor no marioka no ri thithiro ni mwanake muthomaga nake maundu ma mothe mekuna andu matikahithwo ni meroma tondu ungiakwira mundu ma mo prepare athi kuria okaga na excitement nikio githumaga na mundu angithira library hindi ya wiki ya orientation iko wiki ya mbere waigire university no digwiciria ni student ingi ma concentrate na orientation ugo wauga kuna mundu utare waranga library tondu okaga na excitement mundu haria high school hena bicara ikagiro meciria ma university ukoni wa university ikoragwo hana koguo ukaga na maigwe mau na anxiety urenda kumenya niki githini wa university kaboroga mehuto kuria tiriri tondu ni twege kina muno purity njenga oro yigi imundu cicuka Friday ri kwatuka na inywe anake ni mwego ni ostriches on Friday it happens mukagorerwo supplements na mukareherwo gym na iPhone na inywe ate ni muhikaga weekend kuria atumia rika ria your mothers na inywe mugacokio Saturday wine maundu mau mekuo university ciana ciumite background nyingi muno different kwa mundu ringi kobe na mbeca yuka university kwa mundu ko ndari kanyamo yuka university no ucamanagia na student aingi muno mumite kundu different mundu umite mundu amuthomagira mangu wathoma science mundu umite day school yakwa mundu kome na mbeca nyingi kwa mucamanagia kwi inyuothe kire gitumaga mundu acenjie ni influence ya dole mucamanagia na kugugo ringi wakora we kwanyu nduri kanyamo kwanyu wokire university nduri kindu wacamania na mundu ko umite kundu kwina mbeca ugatuika challenged ni kuringana na maisha maria araikara koguo riria mundu oka na haria haugo na mutumia oka kwira mwanake ohana tondu renda ukip maisha ma mwanake ure murata waku muthomaga nake ni unda guikara standard ya ikaraga nayo koguo ni tuika ni koraga ringi ni watuika tempted na gwitikira maundu mau na nikio maundu ma ugu atumia gukakua imwana maigirite mapakaga hali arume mapakaga kana tushira twao ni atumia ni maretho ni kidogo atihana arume
koguo ndona marutana na ciana ici ndiye ndona atumia mokite gũpaka ngari kũrĩa university makĩenda anake no ti atĩ maũndũ mau mathire kuo no korwo nĩ makĩrĩ njĩra ciao iria magĩkinyagĩra anake aya tondũ ndikuga atĩ anake mathirĩ na atumia ndũgĩtaga anake marĩ na atumia tũrũgamĩrĩire tuthu mekuo anake itũ rĩ mekuo anake nĩ marorwo nĩ atumia na kĩrĩa ningĩ gĩtũmaga mũno anake moyo nĩ atumia nĩ gũkorwo na nyarari ici citũ nacio nĩ ciatũregire mũno tondũ nĩ iracuria ndaũ kũraya piũ rĩu angĩkorwo nĩ ũgĩcemanirie na mũndũ hana njenga ena kĩndũ na niĩ ndirĩ kĩndũ njenga nĩ ũkũnengera mwathi nake weekend nĩ ũrĩcoka na kĩndũ 50,000 niĩ ndĩ ta mũrutwo ndingĩkuonera 50,000 na maũndũ ma kũrĩra madondo na chabaci kana ndĩmwĩra tũcokanĩrĩre tũkombore kanyũmba tũgĩkũhabit koguo ndĩũ nĩ arutwo na atwarwo apartment atwarwo nja akomborerwo nĩ ũkoraga ciana nyingĩ cikaraga nja maica mega mũno no ti mbeca cia aciari ao ti mbeca iria methũkũmĩire nĩ iria maraheo rĩngĩ nĩ atumia kana ma sponsors maũndũ maya mekuo kĩndũ mũndũ abatiĩ gwĩka mũndũ nginya university we wĩcagũre maica marĩa ũrenda gũikara tondũ maũndũ marĩa mothe wĩigua mekagwo thĩinĩ wa thĩ makoragwo maingĩ mao mambĩte university tondũ gwĩciria he kĩndũ ũngĩetha thĩinĩ wa university wage ona andũ ũcio wĩiguaga tarĩu hena andũ mara expose mekaga nyamũ ciretagwo wash atĩ kwĩ marekĩra matũra mekagĩra thĩinĩ wa university andũ aingĩ makoragwo thĩinĩ wa university wĩici wĩ university ndawa cia university drugs at student welfare is an association njohi university kwĩna andũ marendia njohi matagetaga universities mũndũ ena kanyamũ product yake akienda kwa market mambagĩrĩra university na nĩkĩo wonaga nginya promotion na gũkũ barabara andũ arĩa magĩpromotaga indo to product ndawa kĩ mambagia na ũkoraga tona tũnini mũno icio nĩ ciana cia university na mokaga gũkũ university kũmagĩra tondũ kũu no kũngĩona cheap labor kuno kuona airitu athaka ũngĩmera marũgame harĩ na marũgame koguo kĩndũ gĩothe ũndũ wothe wĩkagwo ũkoragwo thĩinĩ wa university gũtirĩ kĩndũ ũngĩetha university hana rivarori ũraigua gũtirĩ kĩndũ ũngĩetha rivarori wage koguo university nĩguo hana mũndũ wothe kũu kĩndũ gĩothe gĩkũ koguo mũndũ nĩwe wĩamuagĩra we mwenyewe ũgatũitua ũkamenya ndokire university gwĩka atĩa ndokire gũthoma kana ndokire mĩago ya thĩ kana ndokire gwetha mbeca koguo mũndũ nĩwe wĩtuagĩra itua ona arĩa maraingĩra no tũmere we tua itua maũndũ maya mekuo ti gũkwĩra ndũgagĩthiĩ kũnyua njohi tondũ no ũrĩrwo nĩ andũ angĩ mũkĩnyue tondũ rĩngĩ he mũndũ hena kĩndũ kĩngĩ ningĩ gĩtũmaga mĩtugo ya rĩngĩ kũrĩa umĩte ũreretwo atĩa nĩwonetio njohi nĩ njũru nĩwonetio njohi nĩ njega wĩna morals wakinya thĩinĩ wa university icio nĩ citũmaga mũndũ mũno a make decision rĩngĩ gũtũma hote rĩngĩ gũthoma kana ũgatua matua kũringana na ũrĩa we ũreretwo tondũ no ũkore mũrutwo we onirio njohi ti njega njohi nĩ kũraga kwĩna andũ makondemaga njohi piũ konio nĩ thumu biũ na mũndũ wothe nĩendete gwĩka kaũndũ karĩa karagĩranio mũndũ koguo mũndũ auma high school akinya university the first thing about gwĩka nĩ gũcama njohi akoirwo bangi ti njega na ndwamĩonire the first thing wakinya nĩ kwamba gũcama bangi koguo ũngĩkorwo bundithĩtio kerwo nĩma nĩ kũnyuagwo njohi no njohi no ĩgwĩkio no angĩkorwo no nginya ũnyue rĩ ti ũcũrũ angĩkorwo no nginya ũnyue rĩ nĩ kũrĩ gĩthimi tondũ hena handũ tũhĩtagia mũno kwĩra andũ tiga kũnyua to nginya ũnyue tiga kũnyua njohi ndũkaneke ũndũ na akinya kũrĩa no gwĩka na tondũ maũndũ maya nĩ marekwo thikũ ici njohi ĩranyuo nginya nĩ ciana cia high school atĩ mũndũ high school nĩ anyuĩte njohi akinya university angĩkorwo nĩ ũramenya ciana icio nĩ inyuaga rĩ mwĩre ona wathiĩ onokorwo nĩ ũkĩnyua nyua responsibly angĩkorwo no nginya ũnyue nyua responsibly angĩkorwo no nginya ũtume ndũgũ na mũirĩtu kana mwanake menya atĩ we wĩ thukuru gũthoma na ndogo ĩyo no ya gũtũra na no ĩgũthũkĩria maica koguo reke andũ mahingũranĩre ngoro okorwo nĩ aciari makamera ma tondũ wamũhenia athi kũrĩa no ekwambĩrĩria no ekũgeria tondũ maũndũ maya nĩarona marekwo nĩ arata ake tondũ no wĩre mwana ndakanakinya thukuru anyue njohi no wathiĩ arakora mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ aranyua njohi
koguo nake nä å kumenya atä rä rä nä kä gä kä rakänyuo koguo mwä re onokorwo nä å kå nyua njohi tondå no ä ranyuo ona wa mwä ra ndakanyue no ekå nyua må ikarie thä mwä re atä rä rä ona wanyua njohi mugaga atä it impairs your judgment koguo wanyua njohi judgment yaku ndä gå korwo ä coba koguo na matua marä a å gutua matua megå ikia magerio-inä koguo no kä nyua menya arata arĩa mũranyua nao menya gĩthimi kĩrĩa ũbatiĩ kũnyua angĩkorwo no nginya ũnyue ndona andũ aingĩ mũno haha John Wabugu Santi ukauga Hamaika was in Juja last Sunday and what I saw students engaging in was pathetic. Name it, alcohol, cigarettes, pairing, etc. I was so amazed. Haya ugekauga useme jina yangu sawa. Mtoto wangu alimaliza shule 2018 Nairobi University. Hadi leo hajawahi graduate. Niambieni nini mbaya? 2018 na ginya leo ndari graduate. 2018 corona ndiokete kuguo. No nginya korwo heka udwekire. Oginake akauga I'm a student at Ma University main campus. The big issue with university students is money. Personally, my parents are not employed, and the little money I get, I have to muscle it between rent, gas, buying food, who are in a bid nakosa kula lunch, so I live with 2 meals in a day, and in the evening meal unapata ni chakula duni sana, and yet I can't complain because I know I have no one to complain to. Inabidi umeteseka silently. That's the reason why some students go to the extreme measures of cohabiting to minimize the living cost. Akauga walai ukisikia student anakuomba 50 bob mpatie atakuombea hadi ubarikiwe. Kindu kingi njega nĩ kĩrĩa nĩ university nĩ dependaga na university ĩrĩ kũrĩ tarũ university ici ciĩ taũni-inĩ mũno rĩ ciana nĩ ciũragĩra mũno tarũ wĩ ta university ya Nairobi wĩ ta university ya KU kana university iria ciĩ taũni-inĩ ciana nĩ ikoragwo exposed na maũndũ maingĩ mũno gũkĩra university iria ciĩ na kũrĩa ũguo macinani tondũ ũngĩrota university ya Moi University kuma Eldoret town nĩ kĩndũ kilomita kuma 30 to 40 kilometers kuma harĩa Eldoret University Eldoret harĩa town ĩrĩ na harĩa Moi ĩrĩ koguo mũndũ ũcio ũgakora student ya nĩ agũforce ikare thukuru tondũ arĩhota gũthiĩ town all the time tondũ nĩ fair kuma haha gũcoka nĩ fair no mũrutwo wĩ hakuhĩ na town tarũ twĩ haha Nairobi wĩ haha main campus ndũrabatara fair uthia hati no kuma ikũrũke Gĩkomba ũthiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ gũthĩra gũkũ Kilimani koguo bado nĩ kũdeterminaga na university nĩ ĩrĩkũ na nĩkĩo ũkoraga ciana nyingĩ cirĩ na kũrĩa macinani university cia macinani nĩ ithomaga wega mũno mũndũ agathoma kothi yake mĩaka 4 na akarĩkia no woka gũkũ gwitũ KU JKUAT UN university taũni-inĩ mũndũ akũringwo na mĩaka 8 atarĩ arĩkia na rĩngĩ ona ti wendi wake nĩ nginya athire gũthũkũma na no kumaga indo njega ona kuo ona gwĩ taũni-inĩ tondũ bado exposure bado ndĩkoragwo ĩ njũru kwĩna andũ mokaga gũkũ Nairobi makambia biashara na rĩngĩ ona nĩo mena biashara nyingĩ gũkũ koguo nĩrĩ ena both side pro and cons koguo kũrĩ mawega mayo na nĩ kũrĩ na maũru mayo Margaret atĩ weri we murutani kuri ciana ici na we muciari wana kuona mwana university na kuraruta wira lessons iria aruta bado maitho ma muciari maitho ma murutani urora kurora fati guthoma nigetha murutwo aingire university na thome na a graduate ihinda rĩrĩa agĩrĩirwo ku graduate rĩtiga maũndũ ta covid rĩ hena variables ithatũ hena mũrutwo mwenyewe hena university na hena support na support ĩno nĩho mũciari arokĩra haya mũrutwo we mwenyewe ciana ici cia university rĩ tiagima ndũkarore kĩũga rore hakiri na tiagima no hari mwana ũkaga
nĩũndũ wa foundation ĩrĩa enayo kuma munini ri ĩrĩngĩ kuma cukuru iria thomeire kana ona muciĩ kũrĩa arereirwo ri he mwana ũkoragwo arĩa straight and narrow ũkaga gathoma Mike aneanaga assignment ciake rĩrĩa agĩrĩirwo ndarĩ miss kĩgeranio na ndarĩ agwa no ti tondũ okĩte technical university A student no korwo narĩ na C+ na akagraduate rĩrĩa agĩrĩirwo graduate tondu mwana ucio ni focused na gutiri murutwo wĩingĩraga university atari na graduation date ona rĩa makũingĩra October depending na course ĩrĩa ũkũingĩra ina graduation date kuna graduation booklet ni uya atiriri ndaingĩra October 2021 ri okorwo ndĩrathoma mĩaka 3 kana mĩaka 4 ri njagĩrĩirwo gũka graduate mwaka mũna gutiri utowe na mundu wothe university akoragwo akigeria gu support murutwo ucio atiriri tondu waingirire 2021 October your graduation date ri ni 2025 kana 2024 depending na course iria ureka kana 2025 kana 2026 gutire murutwo toy kuma muthenya wa mbere wa orientation ni akoragwo oi arutwo aya ri ni kuri murutwo ogwo maroiga wokire na A no mwana ucio ndokire university guthoma okire na itumi ciake tondu niuka tondu uyu uri atiriri mwana uyu uma na B plain ri oka university ri semester ya mbere common unit iria huthu takiri agwa ri ni atia gwathie na mbere either ni ici ciraheo pressure marokira thaa kenda iria turaigwa marokira high school guthoma no ri tondu ni uka guku supervision ni athirari agate focus kana agikinya agikora maisha agikora freedom atana menya uria uguthia na mbere ri mwaka mbere ni discontinue tondu wa itheru riu umenye university ri na nikinduga ni maundu matatu university ri mid semester exam ni kindu kia fata muno assignment icio cia half term mid semester cuts icio ri ni kindu kia fata ni remarks assignment ire mwiriro thi muthome library na kina kiri ni ya fata muno na kigeranio kia mwisho gia semester na inacho fact mwana ndagĩrĩirwo kugwa university no niki uragerio o kiria uthomete mieri 3 tu na warĩkia course iyo unit iyo ri ndukamicukira rigi titori ati wi form 4 ni guka kugerio kiria wathomire form 1 first term iyo ni ehera uke nijigi ugukora thina uria munene muno ri amenya ni mid semester exams nicio ici iri ndukamwona kirathi kigeranio gigiku endaga ature aheagwo special exam tondu ndathomire ri ndari ready Shutao makeups. Yes, akwenda ature aheagwo makeups haya wamahe group assignment maria taturi igekwo ni umwe amekire na submit tondu ucio ni ekwenda gwika assignment iyo na ariki agiri no raha no uria ni amekeire ki assignment no wamekira ni athoma ni research kugo no wikinya kigeranio ri chances are that uyu ni akahituka to ni athomire he murutwo uria ukaga decide ni guthoma na ni ngurikia na ni graduate na he murutwo uria ukaga kurehe itheru na jugire atiriri gutire structured supervision iyo ati tutinde tukurumirire wewe wiki tondu mwarimu wina kirathi kia psychology dina arutwo 40 kana 45 ri gwitinda ngurumirire wewe wa miaka 20 we wiki na ino ni institution ya higher learning turaguthomithio twike professional kugo tukurutagira guku atiriri tutiagirirwo gukurumirira ukite guku wi mundu mugima wagirirwo ko wi mundu responsible variable iri ĩngĩ ya keriri ni universities kwaria mari ni kuri lecturers acio makiri itheru muno matiguka kirathi kana ona maheana assignments icio matimakaga ni maceragirwo gu submit results kwi head of department na nima uguo ni kuhanaga no ti arimu othe ukwa ni umwe haha na ni mari uria madiragwo nao ni university tondu ngikiaga ku submit results ri ndi nawe no uyu nawe mwarimu ni ku face disciplinary action tondu wa fail ki ciana icio variable ya gatatu ri
ni muciari na support system ino ihahaja. Mike Technical University ri na tiga technical yiki ri public universities ri ciana cie mathina very unique. Very very unique. Tita private universities ici ci Nairobi. Tondu ciana ici cioka public universities maumite kona yothe ya bururi uyu. No wa thirikari. No wa thirikari. Ni aria mari top students kuria maumire. Magoka guku. Ugoka Nairobi, ugathi gwika veterinary medicine 6 years. Ugoka no athi gwika architecture miaka 6. No athi gwika mechanical engineering wina miaka 5. Mwana uyu ndari oka Nairobi. Ukimutwara form 1 ni wa mutwarire. Ukimunyita guoko no kimuneana. Mwana ucio mamarara kana umataveta mwisho kana isebani okuri umire ndari oka Nairobi na ndari yeikaria. Ndari ya heo pocket money ya ku manage atiriri irio na juire yaku na kirio riria na kurio rikoma umenye ni besha ici ndakuhe umenye uri gwika atia kwibanga. They have no money management skills. Besha irio yo ku manage ri athia kantini ni kugura bofuru na riria mathi trip nuri wa heo besha ero ici tamu ino na semester no dukajitie kindu kingi umenye uri gwika atia ukwi manage ndari manage ndari manage besha ura expect ate wi muciari ati mwana ucio eno ugi uria winaguo wa kuhota ku manage besha icio. Haya number 2 gutiri university bururi uyu igihota ku accommodate ciana ciothe hostel-ini ciayo gutiri Thĩinĩ wa university. Thĩinĩ wa university ukuraga ni a small percent ya ciana ira accommodate university. Technical university muri tarutwo igana. Taru gwitu technical university ri ona tutagiki accommodate arutwo ngiri they are less to tutiri na facility ngiri cigana. Na taru aria maroka ri ni 3500 freshers athiri kumura kido more than 10,000. Tuna more than 10. In fact tukoragwo between 10 and 15,000 students. Na la mara accommodate ni ngiri imwe. Na ria tu accommodate ni ngiri imwe. Aya giothe makoragwo ku maikaraga land mawe maikaraga okuria marikara na hostel ingi ono tangienda gukinya no muciari uyu ri ndirituri ndauma mucie oke arore mwana wake aikaraga ku wiciana ciukaga university agoka counseling officer kanjira atiriri madam nderirwo ni ndagimara thie njike uria na kiaria ngi mekaga Nairobi anake regi ni atia mekaga Nairobi airitu aria ngi ni atia mekaga Nairobi muiritu mwana wa muiritu aheo ciringi 500 icio ni cia mweri mugima aheo ngiri na 500 cia irio cia thitofu cia ki na fare na ki ngiri na 500 ona wewe muciari wi gicagiri ni uhuthagira ngiri na 500 ni cikuiganaga ona kugura mutu wa ngima na maguta ma kuruga uhuthagira makiria ura expect mwana ucio ngiri na 500 ri agwika atia na nikio wonaga tondu nduramuhe mbeca cia maintenance iria wamuheire school fees ri no hwari kiruta tunini nigetha ahote ku maintain wakinya ni hindi ya gwikwo igeranio ri mwana ucio na fee balance ndegwika kigeranio Ni marogamagio. Yes, university ndiritwira kiruta ku mbeca na capitation ndiganaga ya ku manage na ku run university iyo na kiria gire kuriha school fees ri rigi ni mbeca cia maintenance atari kwi programs imwe taru ciana cia 4th year na 5th year na 6th year aria me engineering courses na programs imwe ri project iria geka nigetha a graduate ri kwi project onege cost mwana girigana kugura materials icio na ki ugakora muciari ri ndarahe mwana mbeca cia project university ri assignment tutirehagirwo nyandike na handwriting tutioyaga aciari please ni icabwo na iprintwo tondu yo niyo standard ya university mwana ucio aturaga ekaga assignment no handaga in tondu ndari na mbeca cia guprint na uprint page imwe wathi student cafeteria ri ni ciringi 5 itigwo ena assignment ya page 30 akuruta ku mbeca cia printing ni irio gwetha kana ni ku print
assignment priority niki kwaria ma aciari ni marekereirie ciana Derito kore gwitu university ona council ucio ngi obici umuthi uria wikuo thaa ici no akwire ithuĩ tugire atiriri nduri kwanyu homa beka na marara ututumeire mwana no tugugwita twoyaga thimu akuhurira ngakwira maiki niwe baba fulani number 1 mwana aku ndari na uru ona ndinake haha na nigukuhe twarikia kwaria nawe mwarie nake no ni ndirenda uke kana mwana uyu ri ndari na irio nderega kuria kana ki tuma mbeca mumaheaga tukinyite riu hau agakira agakwira mwarimu ndi na gya kuria okaga yani reke ngwire uturaga woecokaga muhuko tondu university gutire university ona Nairobi University oneriku kiti ati mwana ucio no icoke kitini irute ehe mwana ucio mbeca icio gutire Director wa Student Affairs yekaga ate Director wa Student Affairs niwe gukorwo ni mathina maya mothe no ndari na kiti nderitu ya gucoka auge atiriri kendute ciringi 3,000 negere murutu uyu tondu gutiri kana ndimagayanie so what is the option mwarimu mwana ucio agukora wikira thina niwe ukumuthomithagia wi professor warora mwana ucio ni gucungo kamuria niki kiuru Margaret akwira ndari araria we ndiritu gucoka muhuko munengere ciringi ciaku 200 wita muciari umunengere 200 but is that sustainable? It is not tondu ndungihota guturo muheaga irio icio ni macio ni mo mathina maria tukoragwo namo mwana ni egukaga kwira atiriri please printera assignment ino tondu ni irendekana na ndiri na mbeca please he fair university ni kuhingwera hingwo na no nginya nyinuke na ndiri na fair ona giendaga ri ciana icio ci technical university semester mwe ciana ngirinyari ndingihota kuhiona ciana 10 fair na university tikurega doesn't have the fund no niho turoria muciari atiriri ucio uraturehera first year fresher tabi muikare thi nake muifange umenye mwana ucio ni responsibility yaku uri uramuhe afya yaku mamuci guthie secondary umuhe fair uri uramuhe indo secondary school fees iri urarihaga ni irari irio cia university hostel besha irio ri ha ni cia gitanda na rumu na nikio wonaga university hostel itiri goro o gutire university hostel iri hagia 8,000 it's less 7,600 for 3 months 4 months actually tondu ni gitanda githeri ni rumu wikire uri onge yes umenye mwana ucio akuria kirushini ekuria kithaa thita ekuria kihwaini ni arienda snack ni arienda fare ya kumahaha ni agimara ni ajia kugimara umenye mwana ucio developmental stage area ari ni ago socialize ni kwenda guthia out icio marathi na ni okay mwana ucio guthia out icio no umuthomithie boundaries tondu nake mwana ucio agago socialize ni eguteretha na ni egute ikinya na no muhaka katwekeria he situation iri ya ikuo guskeciria ni nene na maundu maria mareka ni twacoka no nyende waririe aire tume handona magituma SMS tondu ni nyingi rucini romuthi ni nyingi muno ni wega mulu ni turajia kuona public university ni kuga atia university cia thirikari na university icingi tuiguaga icingi private ukaigua mwana atwarirwo private university no rio ngathire public urang'ang'ana na help ibada ni gutura help ka ni muraheo ka mutiraheo ni racererwo na riri no turiuria ndagitari atiri na tutinoria ni undu wa technical university jega rationale ya riri mwite ciana 15,000 yet accommodation jega mara accommodate ciana 1,000 kana Jomo Kenyatta University makona tauto igana Jomo Kenyatta kido 40 kido 40 wega no kido 40,000 alafu Nairobi University na umuta 60 to 70 na le mura accommodate na igana guko kido ta less than 10%. It's less than 10% sure. So jega a policy ni kugaza riri
nĩ ciakĩira kĩoyo nĩ tondũ woya mwana ũrarĩkirie high school athi akehang'ĩre njari is it nĩ mbeca hihi na institution irenda kana transition ya gĩthomo kana atĩa kana igĩtuĩka cia ndĩ tuĩke ndĩ mũndũ akĩroka akĩinũka kwa nyina santi ngatho nyingĩ mũno katũikĩrie nĩ ngatho nyingĩ mũno maũndũ marĩa tũraigua nĩ magũtũma rĩngĩ nginya ngoro ĩgakinya handũ ĩkainama na mũno mũno university ici cia public. Hi Mike, nice discussion. My parents did not take me to campus when I joined in KU in 2010. She termed me responsible and she did not have the might to do that. I used to work during long holidays and pay my fees, and I was a government-sponsored student. My mom knew the university when I was graduating in 2014. University was so determined to elevate her from her poverty levels. I got a first class, congratulations. Wow. And today I'm working in one of the best international companies in Kenya. My mom never paid even a penny during my campus life. I used to pay myself. Mwa asokile komenya ginya university ya muri othomaga graduate. There are very many. There are very many. Make it ask you. There are very many. Airetu moneka atia tondu ndaigua ginya tauro cianyu gutire. Okay. Tatuhe scenario hari mu ciari uria uratwirorera wa kahinda gakari. Tatutamburukirie utwire maica ma muiretu we university mahana atia university ici cia public. Maisha ma muiretu we university ni ati first of all aciari mona atwi mbeca akono roigwa aciari makiuga ati wina mbeca na induraingiririe help makariganirwo that's just 14,000. 14,000 by the way ta mabrekere 14,000 upkeep kana kwa angi maraheo 21 I think. So total amount per semester na maheo kimwaka. Oh, kimwaka 37 kwa maheo 7,000 37 38 tuition ni cigana tuition ni ngirinyanya 8 ugo gatikaria cigana 28 muda te ona 28 koguo ikagayo miaka tamuciere 14 yeah 14 haya okay riu wina ngiri cio 14 riu meya weru no akinya macoka magaria no you have rent no igwa thini ndungikara tondu mostly meda freshers maikare ku tondu matioi anything riu yangi ni gukunja twibange so you have to pay rent wari ha rent ukuriha taringi eke tumhe estimate ya ngiri 10 watigwo na ngiri 4 no me musima rauga atia we wina bia fiu we ona ici 10 ni rent semester imwe yeah riu watigwo na ngiri 4 haya ina no makwere utuikirie mpesa fio ona ndangikimaka akiuga njikiria wena cika no muthi ni hatire na nduri ona ki you have nothing urete ginya kurara uguo na ni egukwira uguo na ru umenye ngiri cio nyaru ni we wibange you have uihurie gasi mundu ihuragia maybe maita meri per semester to ringi akono urerugira riu ni kameko kane ni kameko ga ndio mutungi no urakugurire mutungi okay ngira ri ringi akwa guikara